Mwaga no itete guoya. We no itete guoya. Yes. No nyende ngikara guku. Wa utoire guku. Ninde wa town. No nyende kwaria andu aria matuhete wira ri. Wa mbere tumacokeria ngatho. Ni ngatho. Ogo ntu mundu tocio gwitwo Junior. Atagwatia mundu. Anene maremenya. Niko macokeria ngatho. Na macoka mamenya atiriri. Andu aria makorwo mamahete wira ta uguo tuhetwo guikara uguo ri. Kuri andu muona mundu ndani agire mitugo. Nuko ndakumenyithia munene kwa Joshua munene witu. Ati muthenya wa muthi muthoni okire na baika wira. No ti eraria. Rekanua kararuta wira. Rekanua kararuta wira. Tono guthiaga atiriri. Ukona muikarete uguo ri. Ukona taru mundu gwitwo riri. Minister, ukona president, vice president, deputy president. No ende guka kwariria andu guku. Riariria gatonye. Riu angikora wina baika ri. Owothe turarerio ni DJ Karis 254 na ningere riu umekera ne kuadi na oru no wagwa ngadi na oru ona ndie ndaria ciaku ndie na oru ningere no munene ngweithagia geitha ka munene hari ori no gwo ndirathi gukwira atiriri no kuga atiriri ukinjia ni wanjira ndu ina reke ngwe tutige ndie na oru ngwenda oheo wira lenti ndithirite reke ngwire twambe tuhorere rego githira next week. Yoko riugaga atia. Next week ri. Na ni ndio negaga. Next week negaga mutwe. Ngudaimete ugo ndamya handu rehia muno. Ndore nguthimete. Kuja ndiraturuma ona ki. Acha ndingetekera. Ni tu kwagira. Ndingetekera. Na riu ni kuhoya na kuhera. Kuhoya na kuhera, yes. Na Ngai ni atuiguagira tha. Ndio akwire there is a God of second chance. Yes. Na riu kuma hau kiria riu kiu ngirahuthirite kuri ukiugagiriria. Yes. Riu tugaciana the vulnerable. Yes. Tugaciana micii tugaciana akuru riu tugaciana ta PBB kwa orphans kana aria mara rehabilitation center na makeria muno kuhoya na gwika atia akuhera we ni wendero na nduru rahinga no Ngai ni agukuhera taru Sunday no ri ogwo agweta ri Sunday no ri ndiamenya children home yo etagwo atia no hekia matukora no gitagwo for the love of giving ni tugathi Sunday no ko ti kumanisha te tondu no reka ugwo waragi uri urenda Sunday mugathiko children home na haha Kahawa West ni ngonyithiritwa ni nguriririkana wega tuthi tumatwarire ciana icio ri tucie nao tumarugire tumahege akuria tuthambie ku tumatigire kanyamu nona nuguo kawega ciari ndina gutwira uria itagwo nona hau ni hega hau akiri hega we nawe ri andu murathie haha mwena Montet o ni uraiguite we children Montet na koingi etagwo Irene Montet turathi Huruma Children's Home uria all caring gong nona riu tukagithii uguo nigetha riri maundu magoka wega na gutire kindu kiega mundu ni igua wega akiheana ukira akiamukira kuri ndo makenagio no kuheo matikaheana no kwara ruhe no na Biblia ni yugaga na ni ngukwira ni hatondu ni njui wa mukira witu ni oy uhoro ucio wa mukira kiurika ni we sawa ni he handu yugaga atiriri actually ni second Corinthians kauga ate ni yugaga uhoro wa kuigua wega ukiheana uguo mugathi kuheana ukira kwamukira gutire kindu kiega ta kuheana ndungithina ni kuheana koro mundu no athine ri ucinangire muthini angiathirire tene twina mbeca muthikiriria asante sana mitambo ya kameme kayo ka muingi thank you ugoka tuthikiriria haha wamenya ko area watigana ku very good na twina mbeca muthenya wa umuthi auga ni 300 je na 50 twajine 5 ni Friday aya 300 jackpot ya $500,000 Kenya shillings oh my goodness 321 hiyo ni business number account wekira kameme shiringi tuma shiringi igana rimwe peke yake akirehega Jumamothi muthenya wa rucio kana ni uri waramenya icio kuria gwetagwo Finsco Africa ni kuria mwena wa Ruiru Ruiru ni toba gukinya kuria New Rain ko tutiemba gukinya New Rain ri ina haria bebere kwa rucio tutigakinywa cai New Rain tugathi kuria gwetagwo Finsco Africa
manyitanire na National Housing Cooperative Union marago etera kirugorio kinene kia Riverline Ridges Phase 3 no igwa cieko re gwetagwo Ruiru Mugutha utikire gukoru biu gukorete MC kodoragora wajitie gwaka like immediately either neka okenderio 2.8 million Kenya shillings ere wadagirio 2.8 million Kenya shillings todoro cio niguo ground breaking okenderio 2.65 million Kenya shillings quarter acre ere wadagirio 4.5 million Kenya shillings rocio kenderio 4.5 ere wadagirio 4.8 rocio kenderio 4.5 Ruikerere thogoro wa mwanya wa Finsco Africa na uhoro makiria nie no nyende umacerere office ciao ikoragwo kundu gwetagwo Thika Road kirugorio kinene kia Riverline Ridges Phase 3 ici ne broti cie thiini wa controlled community kana gated community kurugugurite muno Ruiru Mugutha ndakwira either nikera kinya 2.8 million Kenya shillings no ni undu wa mabura ma rucio ni ukenderio na thogora wa 2.65 million Kenya shillings quarter acre orenderio 4.8 million Kenya shillings no rucio kenderio 4.5 million Kenya shillings nyita na beno it's very important 07 11 082 3 07 umeshika 07 11 882 082 or 082 307 Doko ya kameme anytime kurakorwo kwina kindu gigwitwo Toyota Probox na Toyota Probox na urathi hare ukandika kiugo ukandika hara business number ukandika kiugo gigwitwo atiriri ka and account hara ha amount chiri givote uguo maundu magoka wega haya ore tukunyita haria na ningiragio uri kuingira uri kuingira tuone hello Josephat sasa wapi uliamka vizuri sana uko wapi bro mimi niko Nyeri haya Nyeri wapi Nyeri town kuweka gate maina wito Nyeri duka ine kwa duka yaku etagwo ate Nyeri Nyeri kaleto ni ukometa kameme ukiandiki meme mwana uriku kuria mwana wa Equity Bank kana kuria kwendagio ngari kana haria 019 kana haria Hapam Complex we town ha Nyeri hakuwe na Naivas hakuwe na Naivas supermarket na hakuwe na stage dudha wa Nyeri Star dudha wa Nyeri Star dudha andu hau magwetaga atia majita wa Steve wa Steve stoko giraga kowe stoko gira kuria Isiri ai oka Nairobi ya Nairobi kare guo rendia ndio guo ne guo rendia nero ukete ru ukana ta wabataga na stoko ya pesa cigana wero rene biashara ni kuma corona ri ni ugiraga cia bia cigana ona withi to ni tureihũria agana matatu ka turathaka nao ukire top ai ukire iguru muno ni tonga cia Nyeri matatu ni ona ndaigua mbeca ta icio ikigwe tona ni ndacihutie cinyitanite riu brother reke tuthome mohoro korwo wathogotha hau thimo to ni njui haka undu ukugeretie ndakonda ngeria in fact wa uri we athuri aria oge biu a Nyeri ta muthuri wetagwo wa mahiu mugi muno wa kuu muturagira bara ni na muthuri ungi wetagwo Ibrahim Maina na kuu kwanyu athuri aria oge haya thoga hau tuthomerwo mohoro tukuhurire baba witu thank you wa Steve go kanitha na ngeithirie boda ciothe cia thi ndigua amerere mageithio ni Kizangira Bazoo na Baby Top shiro acha wako ekuria nyama kima mageithike kawa boire kuria mwena wa Johi Ward thank you ni dona Dan Mokorino muigai wa
mutori muno wikura mwena wa Thika muigai wa mutori muno na Njenga wa Muroki nake ni auka kuto Njenga no wa Kibibi Kigondu ni uracunga muno thuko thuthu ndiramenya niki Kigondu kuma ko hiki darathi we wacha tukuongelesha Kibuzi Manzen Events Kitchen wacha tukuongelesha Kibuzi unalegea sana yes ni undu wo hiki ni undu wo hiki ni gora ni utumaga ri mukona riri mundu akona te gutura mari umuhiki na no nginya muthie ni na cunga muno mutire hani muni hwe munini yathirire muthie wira riu ndacoka ndona Maina chairman wa Tamko he my first cousin wetagwo Winifred Kieni wa Kieni ni Winnie wa Tata Sera koragwo ya ikire akoragwo lecturer please ndugecirie gwito gutire andu athomu aya lecturer kairu kugenagia ni kuri nginya kiria manager a fegi kiruba kanoike nikio mutahara thimu kiruba kubathigari nikio mutaharaga no matutuirie ito no gucomora Winie metambo-ine na geithie Tata Sera ini geithie ka lecturer ni na geithie bombo wao na Kihaguru Kihaguru ni wa mathabu Kihaguru ndatire kindu angikuhe na reke nguire ni andu aria metagwo auditors na mundu wa mathabu ri ti andu ega ona nikio aretwo Kihaguru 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 atingigukombera no atindire gakiuga ti kwega ariko ka auditor Jathi wa irie metambo-ine ucio kinyire tene muno ona Peter wa Ngoigwa ni ndakuona very good Karo wa wendani thank you yes ni ndona mundu gwetwo Muhinde wa Exhauster upcoming MCA kuria Gikondi seriously ni ararogama yes Muhinde wa Exhauster wow all the best my brother yes Mase no gari uma guku mheshimiwa Mase no gari metambo-ine incoming women rep Kiambu ayo ni ndutete wira muno ku morathikiririo muno niguo rauga ati andu moigaga njaragia ta wa Kiruba no ni wira ni ngucaba muhecia top ni maturutagira wira mwega muno mena Manyari muthenya wa rucio njanjo ya muturire Manyari ngai aturi akuhumbite thiri ucio na thayo na fetheo akurutira andu angai na hinya muno wira ucio rutaga God bless you munyitanira na Mase no ngari na gitoero agacuhirira nira mwega muno ngai amurathime Wainaina wa Shakes Wainaina asante sana araige metambo-ine Karo Wanjiru aratuthikiririe kundu gwetagwo Lancaster Pennsylvania kuma gakoro riu na nyina wa Muigai na Kiruba George kunu ku arathie riu na Kiruba ni etikirire kanitha biu kai ngai ni mwega gutindu atagarurukaga ndakwira ko na arauga akomita mboni sana urata ni ari kihangara gutindu atagaruraga iwe atondo ni atutigite na miaka mingi muno ta miaka 40 mbere itu kuria ma 70 no ngai ni mwega ni amugarurire twina mbeca bari na twambe tunengere riri Pauline Maranga unamsikia ambio ndari wika na no tugukuhurira thimu tuga wa kuhuriha bill igere ithatu Susan Medho akomita mboni mwaindo cia nyicoka na thimu-ini tafadhali business number twikire 321 321 account wikire kameme ciringi ratuma ciringi igana rimwe peke yake muthenya wa Tuesday eno yokete Tuesday gakorwo mweri cigana brother tondu ni uri kiundu kiu gia kumenya calendar 14 riu hau gakorwo mweri 12 ni 14 ni last supper ni last supper turorete mabura ma Easter turorete mabura ma Easter riu Tuesday ya mweri 12 kuria engineer town Nyandarua county tugakorwo tugicanjamukira ku for the first time for the very first time turugamirwo ni Safaricom na turoka ni undu wa sim registration no tukire na iheo mama ona
ithu no tugoko na ithu twikihona we wikiho ni ukeyumiria tondu Communications Authority marabatara mundu wothe wina sim card eyandikithie raini yo yake ndigakorwo ikihingwo na raini ici ciothe deadline igakorwo mweri 14 koguo ni Thursday nikio turenda gugoka Tuesday wihike uthie Safaricom shop dealer kana agent yo wothe wina ID yaku wakinya kwao ni magokorwo magigutuga na magwitie details ciaku na signature ni megocoka makuhe bica na makuhe bica na riu raini yaku ndigukorwo imwe cia kuhingwo waga gwika u the Communications Authority ni makahinga thimu yo yaku kana raini yo yaku haya ikabidiri raini yake wajeru kuhe raini jeru no muthenya wa Tuesday Safaricom ni matumagaritie nigetha tugacanja mwena ucio wa engineer Nyandarua County North Kinangop Nyandarua yajetie soko mjiga furai soko no jeru magumu kwa haraka uguo Javine Rwanyambo rukuma utogdi yako hega tauni kagi kanini hena munyaka hau Kimutaburu ko engineer rona na kole koge ni andonyo njeru adida amurugaro kirima kole kalima gaos kana kirima ko guothe matura macio marigiceire ne tugacemania nigetha tukenanire muthenya ucio wa Tuesday tutakuweko wewe onere kizangira mwenyewe ni ule irio cimwitikirite cia goko county Kamuthi Housing Cooperative imagine miaka ya 60s na 70s Kamuthi Housing Cooperative medeirie members migunda na mashamba na nitandururu can you imagine hebeo riu ureciria migunda no ihutike ndirahutika akahawa wesi na maziwa na riu cooperative ino nirakorwo igikungwira miaka 58 58 years na ni majireirie gukorwo magi celebrate na we customer wao ona we urenda gutuika customer wao ona we urenda gutuika member wao muthuri wetagwo Murakaru riu ti Murakaru muthuri wetagwo Murakaru aroiga atiriri Buffalo wedagerio 5 million Kenya shillings ni undu wa mabura maya mako kugwira 58 years urenderio 2.5 million Kenya shillings surely katukiendaga ate mtu wangu ukarengerwo maita me soya dab either nekeria kinyagia 800,000 urenderio 400 igua Esinya 8 acre ile yumaga 850,000 rurenderio 425,000 igua rumuruti na rocio ni ugatwarwo site visit kura rumuruti ukoro confirmete bayo mothe tha mugwanja riu we no kuhura thimu na ni ngukuhe thimu broti shiri urendagirio 50 urendagirio 300 no wait a minute irendagio 120,000 riu ukenderio 55,000 akire kuoro kuheo ona gugithura na WhatsApp ni ikienda guthura na WhatsApp ni ndingetinda ngithie 55,000 can you imagine na nigwenda onyite mena ofici Thika mena ofici Nanyuki na mena ofici head office side visit ya rumuruti ni rucio ukorwo yandikithitie no ga confirm by thaa mugwanja anjiririe na ofici no ya Thika